Rĩrĩ thĩ yothe ĩtanyĩtwo gũkũngũĩra mũthenya wa mĩtitũ tarĩki 21 mweri wa gatatũ, aikari a kauntĩ ya Nyandarua marathingatwo kũnyihia ũhandi wa mĩtĩ ya mĩbaũ hakuhĩ na ithima cia maĩ, ndemu, njũĩ-inĩ ona kana ihumo ingĩ cia maĩ. Atongoria matiganĩte a thirikari nene na cia matũra maugĩte ithenya-inĩ rĩu mabatiĩ gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire kana ya matunda amu mĩbaũ ĩkoretwo ĩgĩcangĩra ũnyihu wa mbura na maĩ. Kama hiyo lake imezungukwa na eucalyptus trees ambayo ina abstract water instead of conserving water. Ndio sababu sana tunasema tupande indigenous trees. Na kwa sababu tunajua kwamba blue gums zina zinatumia zinanyonya maji mingi sana kushinda miti mingine miti mingine. Na koguo nĩ tũrageria gũthomithia arĩmi aitũ mĩtĩ ĩno yatemwo mahande mĩtĩ ya mĩthithinda kana mĩtĩ ĩngĩ nĩgetha tũhote kũhifadhi maĩ marĩa twĩ namo na tũhote gũkorwo tũkĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atongoria hamwe nao Wachira wa Mugo ũrĩa nĩ CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Nyandarua marĩ na mũteithĩrĩria wa komĩcina wa Gathanjĩ Kennedy Mũrĩma maugĩte ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire nĩ ũgũteithia gũthondeka rĩera na kũgucĩrĩria mbura gũkũ nayo mĩtĩ ya matunda ĩgĩteithĩrĩria kuongerera ũtonga hamwe na gwĩkĩra ciringi mũhuko. Already Nyandarua tree cover imefika 27.1%. Forest cover is 26.7 na hiyo tumejaribu sana. Ni muhimu kuhakikisha kwamba tunapata miti mbadala inaweza kupandwa karibu na yale mabwawa, inaweza kuzuia na kumaintain levels za maji. Thirikari nĩ ĩthundũrĩte program ĩretwo Beta na nĩ tũramenya ona nĩ gũgũkorwo na arĩmi marahota kwĩjiunga na ngurubu makagĩa na loans, na nĩ tũretĩkia that through this program nĩ tũkũhota kũrĩma, nĩ tũkũhota kuoya loans, nĩ tũkũhota kwĩendereithia na andũ aitũ nĩ makũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko na nĩ tũkũhota kwandĩka nginya ciana citũ. Mũthenya wa kĩmabũrũri wa mĩtitũ ũkũngũagĩrwo na ũkahũthĩrwo kũhinyĩrĩria mabũrũri gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgitĩra ihumo cia maĩ. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.